Kibaba sana wapi diri. Thank you Karangu. Asante sana. Tuhorere mpendo aroherwega. Asanteni sana. Haya. Rekei tuthikanererie riu. Rekei tuthikanererie. Huyu apewe kiti. Madam heo giti. Anokigire gya ya gwaku kim. Tigete kira mbere ya ciana uikarire uri ungi. Aya, rekei ndimugeithie ringi riu ni mwageithika. Aciari na githe mutiendete ciana cianyu piu. Gikuyu augire hiti ndire yari ake etiguoi muthenya wa umuthi turatamburukia guoko gwitu kwa wendo kuri ciana na kuri aciari etiguoi. Na nikio giatuma tuge aciari aitu maheo hemeno yothe nigetha cucu toyo mukuru ndagacino haria ni riua age ha guikara thi. No nikwenda kumwihoya undu umwe muthenya wa umuthi mwabe mutwitikirie ithuĩ na team ya Dama Mobile Spares muno turabangite guka kurora ciana ici citari na aciari, mwana wa ndigwa, mwana wa teirwo, tuke tumuonie wendo. Nitwikite uru mutikiuge turathimwo. No turacoka turona atiriri handu hau twathie no nginya hakorwo ni hari aciari. Dama arauga kuringana na uria mwathani amurathimite ni aguka na kamutu ga kabagara nigetha at least muciari ainuke akaruge kamutu. Na nikiro na kirori gia kabagara kiriko etiguoi. No nikwendaga kumwihoya tondu irio iria turugite citingĩigana aciari na twambe tuhe ciana. Ngwiciragia umuthi ndagika ino mwambe twambe tureke ciana irie. Uguo ni uru. Ni mwakena biu. No riu na inyuire ciana ikiria ri hena murata witu utureheire marigo haha etiguo na ithe ndari sawa. Aciari magutheca marigo na mainoke na kamutu na cio ciana ithece gatoero twacoka twacemania mucii cirie gakima etiguoi. Ni twaiganania mathabu na mumenye nginya muiritu uria ugaga mbuku uria kwa Inoro TV agitwainagira anga mundurume kia anga ndwi agokirira harume na tutimuragia etagwo Joy wa Macharia onake guku iya nginya mutumia ungi nake urainie rwimbo rauga ati mundu guthuire no take etagwo Wanja Asari onake eguku wambikirere ya Wanja. Hari ungi nake muthuri wa Wanja etagwo Nyoko. Oguo ni mumiui iraugirie ati ndiaciarirwo thingira wake niwe mururumo wake onake eguku mutimuhurire ruhiru wega riu ri tukaria sapa China twina riri by the way twina mundu umwe mutu utukombithagia mbeca riria twahara igua maroria eku atambiriria aya mundu uri haga komba guoko iguru acio nio turenda aya mundu uyu ona komba ndari haga ndona uria aria ma taguo uria gukombithia na wamenya ni kuheana waheana etagwo Jeff na akoragwo na bengi ya gukombithia bia
Ate tangu ate mugakombe. Igua. Tabe Jeff. Uyu niwe tukombithagia mbeca. Wenda mbeca cia kuiga biashara. Wenda mbeca cia kugura ngari. Wenda mbeca cia gwaka tukombithagio ni uyu. Etagwo Jeff. Ite tiwega tugeithie. Ini. Ndamugeithia muriega. Njitagwo Jeff Kariuki kuma bengi itagwo Fanikisha Microfinance. Koguo guo Karangu iga niguo twikaga tunyitagirira andu arimi aria nini mararuta biashara nigetha makure mathie muturire ucio ungi. Na oguo na mwariha wega tugathi tukimongagirira okahora. Ngai amurathime na nitwakena muno ni undu wa ndama kureka kurora ciana ici na Ngai amurathime na amwike wega. Asanti sana. Ini riu ni kumuonia haria mugucemania nake nigetha amutaririe mawatho na mitaratara. Tiguo no mbere ndirenda turie riu. Boni iko sawa? Haya riu ndirenda timu ino yitu inyu ni nyumuramba go serve ciana tondu kiugo kiugaga Francis Wakuku gukena ni andu aria moe kwinyihia kana itiguo. Ona nguo ciaku cia white ungeitikirwo ni mucuthi ukigaira ciana citari na aciari irio, kiu ni kirathimo. Koguo na gitio kinene ni ndirenda kuona mheshimiwa Jeff Mathai ukiheana irio haria, mamake Boaz haria, Liz wa manake haria Rugama ina iguru inyothe. Karo mundu gwitwo Jeri wa Uji, nyoko ya Jeri niu ni irio haria. Aya nio maramba go serve ciana. Tiguo? Ini na ithuĩ tũrĩage rwĩmbo. Tiguo? Mũtikamake reke mahe ciana irio tũcoke rĩu tũmamenye. Tiguo? Ini ndehera. Mwirio wow. Haya tondu ti andu othe mego serve aya angi nao moe irio matwarire ciana nicio wecimu umuthi. Now staff all the Adama Mobile Spares. Akorwo ni ukwenda gukorwo we wira rucio uke haha. Wira waku ni kuoya irio ugatwarira ciana. Staff all the Adama Mobile Spares. Inyu ni nyu mura serve. Ukoya irio haria ukanengera ciana. Tugirio umuthi ni muthenya witu. Ukai na ihenya. Na ihenya ni njui muri anogu. No mutikamake rucio gutire wira. We mundu wa kamera ni wega ukonania mwena uria marangatheria. Ni mutikamake. Mwaganu uyu nake akoragwo kuria gwa Kameme etagwo Mwaganu wa Gacara. Ite mutimwendete riu umuthe no nginya wiigue Kameme-ini ego Mwaganu no uyu ti uria Mwaganu. Ni sawa? Haya, asante sana Mwaganu. Ni thiĩ muga safu. Ndirona nginya aria matathondekeire igongona rĩrĩ metagwo Nani Events. Ona megũkũ. Tũkugĩte atĩrĩrĩ. Tũkugĩte mwena wa Marigũ rĩ. Mwena wa Marigũ rĩ, marĩo nĩ aciari ciana iria melon. Inyuĩ rĩu mũkuoya marigũ mũheage aciari mwena ũyũ. Tiguo? Ni matingĩrĩa indo ciothe onao. Na mũririkane kũrĩa nja twĩna ciana nyingĩ mũno ciraingĩra. Koguo mũgai wa irio ukirore wega maundu mothe. Thiĩ imwe irio, thiĩ imwe. Tuharakishe kidogo. Andu igana nĩ moe marigũ maya mahe aciari aya mumanengererie. Rimwe. Tuwape mandizi Oyai marigũ, thiĩ gukoya marigũ haria ta 10 uguo kahe aciari 10. Maya marigũ haria, thiĩ imwe marigũ mumahe.
Thank you. Nani events megoko eni negerwo ikarigo etiguo eni oya karigo mam aka turarianira ni wendo ne ana ciko gaka getagwo ciko yeah. DJ weka wimbo. Okana otaitura ire inenere ni neve ire amakumanire ukiuga ni ukumanina makerera aiye wagani ukimaonokia makerera uiye wagani ukimaonokia Eni aciari maheo irigo meru ana mundu tiganirio ndaguthaitha Ngai wakwa njokia gwaku na gikeno ndigwira tha Ngai njokia gwaku na gikeno ndigwira tha Ngai njokia gwaku na gikeno Ijoe ni wira muingi anaruta ni undu wakwa. Wow. Aconorithia thogora uyu ni wendo munene muno kuma kuria kwa Dama Mobile Spares. Andu maheo marigo wega, aria angi maheo melons, aria angi maheo sausage, aria angi marie burger, aria angi mukundi ni guturehera marigo. Ngai witu arokurathima mukundi. May God bless you. Marigo macio mothe marario guku turaheirwo ni mukundi. Nake Jerry wa Uji ni atureheire gacuru. Wow. This is so sweet. Hey. Jehovah twarana na itwe. Jehovah twarana na itwe. Ndukareke tuone uru ndakunengera maisha makwa umoe umatwarithie mikuru kona miambato ndukarekie yethikagwe. Jehovah twarana na itwe. Jehovah twarana na itwe. Jehovah twarana na itwe. Ngai wakwa ndondathimĩte no hĩndĩ mwathani wakwa ndathima rĩngĩ. Nyongerera na ndingiuga Ngai wakwa ndondathimĩte. Wanyonire ndĩkũraya ũkĩribonera ũgĩũka mwathani wakwa nĩguo ũndeithie ũkĩnjoya ũgĩcenjia mũtũrĩre wakwa wothe ũgĩthaka. Nĩmuona to marigo? Wow.
Asanteni sana. Nataka sasa tuhamishe hii. Yala tuthamia irio ici riu. Citwarwo na haria ciana iri. Iria ingi ciena haria. Riu nigetha maherwo hau. Tufunge sasa hii. Sababu ya tufunge hii sasa. Si maherwo na haria. Maherwo na haria riu Boni. Boni tuthamie riu. Tuthamie nigetha tuthie na mbere na igongona ritu. Nigetha ria. Aya othe mekereirwo. Aya mekereirwo ni maheane haria Boni. Tuuga aria akoro muno ri maheo tathio nengera muthurira mukuru wi haria. Pale. Ni maneane na guku. Ini. Beana pale shiko. Ona mutumia mukuru kana muthuri munengere to irio. Irio no cingihire muno guku ni nyingi. Ate athuri matatu. Yacio maranengerwo. Gutire mundu utekuona. Haya, riu irio ici ni citwarwo mwena uria riu. Nigetha ciana icio ciheo wega na hau. Chukueni hivyo. Watu wawili. Chukua na sufuria. Wacha tufunge hii kiosk. Haya, asanteni sana. Wow. Riu aiko wena irio nawe rikangia na ihenya riu. Thesha kabagara gaku na ihenya. Kamucere gaku cucu ukagutha na ihenya. Asante.
na kwarĩria ciana cia hĩndĩkio iria ciokete Ngai wa Isaka ũyũ tũmaga mũndũ ande na gethe nginya hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩakanĩte mũno agathĩrĩria rũĩro wega wake rũtherere rũkũrie kĩrĩa kĩhande njĩra ciaku ingĩmũgĩthika kĩranja citi naona kĩmũgĩthika ikinde jakĩre kũrĩa mũndũ ĩra mũthereme mũtigĩthika ikinde jakĩre kũrĩa mũtumi wa Isiraeli Doringa yore nyana ndohotagwo yondo wagoko wakunyenyenyonete wega ikionda iteka kukumia na gukogosha Ngai munene na mũtumi wa Isiraeli Doringa yore nyana ndohotagwo yondo wagoko wakunyenyenyonete wega ikionda iteka kukumia na gukogosha Ninjo yate Haya. Nogoro DJ. Asante sana DJ. Riu ndio tuthie na mbere na igongona. Thank you Baba, heo gati. Wow. Na heo gati. Anengerwo gati etigui. One honi. Reke ikare thi. Haya. Riu aria makiheanaga irio mwena uria. Ndio tuthie na mbere na igongona. Na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Maũndũ gũkũ mothe mpendwa. Me sawa. Gũkũ nĩ andũ maingĩhire. Ta rĩu ũngĩrora andũ arĩa marĩ nja nĩ aingĩ gũkĩra arĩa me thĩinĩ. Na no nginya twĩtĩkĩre ũguo. Tondũ nao nĩ mokire ima. Nĩgetha Imama Q. Ndamano na harĩa imaikarĩte harĩa. Ocha. Naga kofia harĩa karĩa. Ore. Dika ukuonia ukana gũkũ nĩ to nĩ ndama. Asante. Ithana ndituĩka ndĩmũine rwĩmbo rũmwe mũkĩrĩaga. Ndĩmũine rũmwe. Twena DJ. Mũkwenda rũrĩkũ? Atĩrathimwo. Kana nĩ tha? Aya. Oya kofia yagwa. Wahotanirwo mbara nĩ tha. Ngai nĩ tha. Igũtũra mũthingu nĩ tha. Ngai nĩ tha. Idukona inyakun. Goja DJ. Okai toine na inyu ha okai eni oka. Eni okona we oka eni okai. Nore ko cio gĩũkaga. Aya okai eni. Etiwaga to mainere. Magĩthĩaga ngano. Magũthage chapo ya kabagara na ithuĩ tũkamainĩra. Ĩtiguoi. Aya okai. Ndona nginya timu yako ya Gorgeous Technical Institute. Ona one moka etiguo inyo muthece kahora na ithuĩ tũmũinĩre nĩ sawa. Haya atiguo mathenge theti kwega. Haya twena DJ help with the scratch board.
Aha. Wahotanirwo mbara na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake igũtũũra wĩ mũthingu aiye idukone hinya waku eririkana Mwathani karibu sana Reverend Julius, Pastor Frank, karibuni sana. Ai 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 Oniginya waheo muciĩ mwega iwage mũtumia mwega iwage mũthuri mwega idukone hinya waku wapi kelele ya Yesu. DJ Helper the Scratch Boy, Helper Nation. Wewe itoine waheo ngari njega iwaheo ciana njega iwage na wĩra mwega idukone hinya waku ate mainire ate ekanitha kũrũgama ibũrũri wagĩa thayũ Ngai agĩa mwena waku ate ithuothe tũmũgoce wapikelele Martin Janet akono leketie kuri arogama na igoro rĩu tũine waiguo kwa igoro uguo uge rathimwo yakweana igoro yakweana rathimwo onyitagĩrĩra thĩni rathimwo rathimwo wewe dama mikorota Yusufu mikorota Yusufu rathimwo mikoro ya kweana kweana rathimwo turagore murathime wapikelele Adama With the Scratch Boy, Helper Nation. mamake boss wapikelele ya Morage irathimwo wewe rutagira muno rathimwo irathimwo korota ndorokasi rathimwo ikayaro gutumanira murathime yugo murathime wewe
wake rathimwo rathimwo anyitagĩrĩra mĩoyo rathimwo ũkiranagĩrĩria rathimwo kũrekanĩra kũrekanĩra rathimwo atĩa gũtirĩ mũguĩ gũtirĩ ũhoro wa mũndũ mũthingu Jehova ekuga atĩ nĩ gũtũmaga tũma wĩhande we ĩna igai rĩrĩa nĩ kũmwehereria kĩmako gĩake agĩtware haraya nake gũtirĩ tũine gũtirĩ mũndũ mũthingu kagacĩra wambingĩrĩra ndama ĩna ningĩ mwara na indo ciothe iria thondekete cia mbara ciothe ciagithie hinya gũtirĩ kagacĩra wĩra-inĩ wake gũtirĩ kĩa mũico DJ tũthiĩ gũtirĩ mũguĩ gũtirĩ Jehova ekuga ona ngĩkorwo nĩwe wombire arĩ kĩũru na nowe ũmekĩraga hinya ndangĩtĩkĩra ũkĩrĩrĩo thingwa rĩngwa gĩtugĩ gĩa gũtũria andũ othe muoyo gũtirĩ tũine gũtirĩ rũgagua rĩu ngaithiũrũrũkĩria na ndũkanareke niĩ ngoima njaruo ningĩ Ngai ũndũagĩrĩ mĩguĩ yothe ndũkareke kinye rũthingo-inĩ tũinĩkangĩte gũtirĩ tũine gũtirĩ asante sana DJ hey kai gũkũ gũkirwo gũkũ gũkirwo nĩ mũramenya Martin wa Janet gũkũ wambikĩrĩria Martin Janet nĩ mũramenya Joyce wa mama gũkũ nĩ mũkwenda kũinĩrwo nĩ Joyce wa mama ndiramũigua nĩ mũkwenda kũinĩrwo rĩu nĩ tũthiĩte wega mũno rĩu horerai hanini horerai nĩ ndona nginya atungatĩri aitũ a kanitha witũ twendete mũno wa JCM kuma kũrĩa headquarters kuma kũrĩa Gĩthũngũri mawoi othe me gũkũ na ithuĩ ũcio ti Ngai mwega mahũrĩra irohero wega na rĩu ndĩrenda na gĩtĩo kĩnene mũtungatĩri ũrĩa ũgũtũhe kiugo kĩa Ngai atĩ Martin mũrauga Martin ahunjie ahunjie kana ahunjie aine sawa rĩu heo gĩtĩ kũndĩrakwĩra gũkũ andũ nĩ egaĩ na by the way
twina atangathi aingĩ mũno akuma kũrĩa kwa JCM TV. Mahorera irohero wega. Na rĩu ngwendaga na gĩtĩo gĩkĩ mũndũ ũgwĩtwo Liz. Liz. Ndio manake na kuita hapa. Ndio ukuja hapa utusalimie. Na utujulishe na hao wengine ambao mnafanya kazi na wao pale kwa JCM TV. Asante. Hello, Bwana asifiwe. Muriega. Ona niĩ ndĩ mwega, Jesũ nĩ mwathani, njĩtagwo Liz Wangui. Ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani na oho ndĩ mũmemerekia wa sesheni ya JCM TV. Tũnyitanagĩra na inyuĩ kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra ya ihuhũkanio cia mũtũrĩre. Ngai wa muoyo amũrathime. Ndiũ kana kwĩna angĩ me gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na ko makĩrĩ ho no makiumĩre. Ngai wa muoyo amũrathime. Wow! Na tũtigaga tũinĩre. Ainaga rwĩmbo rugaga baba kĩrathimana. Maya Ngai baba ndũroraga. Ndũkĩoya guoko gwaku ũhũrĩre Jesũ rũhĩ. Hallelujah. Dana kihoya muno nakona mwathani tariganĩirwo nĩ niĩ na ngate mwĩhoko kinya handũ ngaiga mwĩhoko wakwa kwĩ mũndũ wa thĩ nĩtũine baba kĩrathimana nĩ mandũroraga maũthĩ ona kana gĩthomo kĩa mũndũ maneo ndathimĩte na ndĩranyonetwo ndĩ mũndũ tarĩ kĩene nĩtũine baba kĩrathimana nĩ mandũroraga maũthĩ ona kana gĩthomo kĩa mũndũ maneo ndathimĩte na ndĩranyonetwo ndĩ mũndũ tarĩ kĩene. Oya guoko gwaku ũhũrĩre Jesũ rũhĩ. Ona gũkorwo muoyo nĩ kĩrathimo wena gĩtũmi kĩiganu gĩa kuga nĩ ũndathimĩte. Oya moko maku na igũrũ ũhũrĩra Jesũ rũhĩ. Nĩ kĩnara taingĩ arĩa manyendaga hĩndĩ ĩrĩa ndĩna hĩni ona njiganĩire no mathĩna makora makahutatĩra nĩ ndĩkĩtie kũmenya nĩtũine baba kĩrathimana nĩ mandũroraga maũthĩ ona kana gĩthomo kĩa mũndũ maneo ndathimĩte na ndĩranyonetwo ndĩ mũndũ tarĩ kĩene nĩtũine baba kĩrathimana nĩ mandũroraga maũthĩ ona kana gĩthomo kĩa mũndũ. Asante, asante. Asante. Nĩ mababa kĩrathimana ndũroraga tondũ angĩkorwo nĩ gĩthomo kĩaroragwo nĩwona mũrage ndangĩakĩrire keno no ũmũthĩ ndiũgĩre 10,000 harĩa Liz ndiũgĩre 10,000 harĩa nĩgetha ũmenye rwĩmbo rwaku he mũndũ rũkwaragĩria tarorama nĩ ũkũimagine mũndũ kũina rwĩmbo rwega rĩu ũmũthĩ mũrage Liz gwaku ũmũthĩ nĩ kũroria harĩ ũndũ mũrahagana tũkaigua ta 10,000 cikuongererwo na mũrage nĩ atheca Liz ciringi 10,000 nĩ kũina rwĩmbo rũkamũhutia mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega. We Beni wa Nyeri ndũrehe thimũ ya mũrage ũcio nĩ PA wa mũrage mũndũ ũcio ũrakũhe 10,000 akoragwo nginya na PA na nĩwe mwene nduka iria nene mũno ciĩtagwo Modern Furniture Pacific. Asante karathe tu momini ũkũnengerwo 10,000 ona na ciakĩaga rĩ o itingĩaga ana ndĩmũnengere one
Alafu na ndukanagira cira 10 ni sawa? Eni. Ukanguthece nani nigetha njoke thecwo. Etiwega ndimuthece nake riu umenye ici ni uraciarithia Ngai. Jeff, wira waku ni ndiraruta haha. Uciarithagia na gicunje giake. Nigetha witikirie na murage tutihananagia murage uranengera cie 12. Nyita. Ni imwe. Igiri. 3 4 5 6 7 8 9 10. Uma haha. Ena mundu ngwendaga nani kurathima na imwe. Goja tinywe. Hena mundu tukuinaga nake haha. Waina wega muno muthuri. DJ Helper the Scratch Boy. Echo. Eni yoria. Eni ndugire, eni. We tiwa ni oya. We. Ni yoria. Oh, ne mutumia. Sore sana. Oi, ni kuona tare muthuri pole. Oka mami, oka. Oh, na muthuri wake. Aya githie na wega tiwe. Ke mami. Ici ne ciaku. Tuera matagethuri. Temea hapa. We, hana pesa. Ate sawa. Oh, ne wake. Ti wake. Atoke manyitithania rimwe maikarania ukoro-ini. Ni mwetekera tumanyitithanie. Ona mutumia owe kubanga wira. No menya ena nginya kebiriti. Madini wa jana tigeke tikia riko. Muhorera iroro ga mutumia ucio. Asante na tondu ni mwega. Mureke ndi mwethere kaproni kamwe, rehe kaproni gaka. Reke ndi munengere nginya kaproni nigetha akiruga ri. Akonaga Dama Mobile. Etigua. Eni na ucio ke nake amunengeraga kofia karia ga kuruga. Rehe tugemie mutumia witu we. Eni uka ris. Mamake boss. Ndukage ungemerio uyu. Eni ainoke etagwo gaceni. Etagwo Jeni. Jeni uhoro waku. Uko aje? Sema sana. Haya sema Dama Mobile Spares. Mimi ni mbora kama noma. Arauga maundu make. Aya muharukie muharukie wega. Ucoka riu tumudunge gaka kangi ahane ka mukurino. Wai. Tiga wone. Ndimwiraga Nairobi enda kwigurukia. Riu agotindaga haria uyu ni wona. Reke wacha utengenezwe. Reke uthondekwo wega. Munyitire, wacha reke unyitirwo ni uyu. Ndehe kunyitire basi. Wacha nikushikie mimi. Ni waigua ni na ona we ndungitikio. Riu nigetha mumenye muthenya wa mundu wake ani wake ari. Gaceni gaitu ri. Na githe duona ni gathakara. Apotige na icio, acha nayo. We gitonga riu. Na githe ndiwega ndimwire, ho njira Dama amuguthe kindu. Njira Dama amuhe kindu. Dama ndirenda urore ukamuhurwo mbica na gaceni. Ucoka ugatheca ithano cia kiratu. Etigua. Tugaga o twathie gicagi tugateithia tugacenjia muturire wa mundu ke. Umwe etigua. Hurwo ikabisha hurwo. We apotige na tuirio. Hurwo kabisha na gitonga hau. Anasikia. Oyo gathani ndangeiga thi. Aya hurwo kabisha hurwo kabisha. Ngai. Arauga ati mwenda kundunya nginya irio. Sawa.
Riu ugerere haria unengerwo 5,000 ni ndama uinuke na 6 ni sawa? 1000 ingine 5 upatiwe 5,000 na ndama uende nyumbani na 6,000 ni sawa? Atire ngori ni wakena ni wakena. Kama wewe mwenyewe huwezi kujitafutia, saka kivyako. Sawa, enda upewe 5,000 pale. Tumpigie makofi mazuri, tumpigie we. Adigera ginya bagi na yena kengwang. Shika hapa. Kega kopia. Temurauga ndatigwo na kiremba giake. Haya, asanteni sana. Reda jite murata wako wetagwo Pastor Frank wa kanitha witu wa JCM online. Nigetha ato introduce kuri atungatiri yothe aria twina guku acoke we niwe ugutwitira evangelist Gatuthu nigetha atuhe kiugo kia Ngai kia ndagika 5 na Ngai witu ni agukurathima. Karibu sana Pastor Frank, tumpigie makofi mazuri, tumuhurira rohero wega. Asante. Bwana asifiwe. God is good and all the time God is good. Muri andu wega, muri akenu, matumia mekuhuna maundu ni magiraga. Hari twajitagwo Pastor Frank na nyumite kuria kanitha-ini wa JCM Jesus Compassion Ministry kuria Roiro Bypass kuria tutungataga under our bishop Bishop Ben na noni in charge wa kanitha witu wa online. Kogwa andu aria othe muratwirorera muri kanitha-ini wa online muri mabũrũri-inĩ manja muigue muno ni twamugeithia muno kuma guku Kahawa West. Wa mbere nyambe njuge congratulations Dama ni undu wa guthondeka event ino na ikagirira na igathie wega. Kundu guku ni mwirutĩire biũ, mugoka andu aingi biũ, no niguo tuhunjagia ithuĩ kanitha witu tuhunjagia uhoro wa compassion. Kogwo rĩrĩa tũkuona ona matron wa kanitha gwitu agika ena initiative ta ici, agoka agateithia ciana cia ndigwa, ciana cia ngoriai, atumia a ndigwa, andu arĩa mena mathĩna nigetha mahote kwanjĩrĩria mũtũrĩre na nigetha mĩtũrĩre yao ĩgacĩre. Ũguo nĩguo tũhunjagia na nĩguo tũbundithĩtio na nĩkĩo tugaga kũrĩa gwitũ nĩ kanitha wa kũiguanĩra tha, kanitha wa compassion. Na nĩkĩo tũkire gũkũ nigetha tũrehe our matron, twina atungatĩri arĩa angĩ na tũrũgamĩrĩre our bishop with his apologies, ndangĩhotire gũka na ithuĩ twagĩũka nigetha tũkĩrũgamĩrĩre na tũmũrũgamĩrĩre na maũndũ macio mangĩ mothe. So I would like to invite wachungaji wetu wa JCM, Pastor Julius and Pastor Nelson. Karibuni sana nigetha mũke mũgeithanie na Ngai witũ nĩ akũmũrathima na akũmwĩka wega.